Ndeto ingĩ ciarĩkia kumbũka nĩ atĩ rĩu Triza nĩarĩkĩtie gũcokereria wĩra gwa Stay Scanners, no nĩ thutha wake kũrekereria gavideo akĩdance na mzungu wake thutha wa Akenya na mafans gũkorwo makiuga atĩ nĩatigire wĩra gwa Stay Scanners, but now she has proved with a video atĩ nĩacokereirie wĩra. Na Akenya no makenetio nĩ mbica cia Esĩ Wawiri onake arĩ gwa Stay Scanners na mũthũngũ wake, ũndũ ũrĩa mafans marauga hihi no ũkorwo nĩ Triza ũramakonektire hamwe nĩguo makorwo magĩkenia mafans. And this is the video for Triza with her mzungu. Another update yarĩkia kũrekererio nĩ Triza we mwene mena tata Esĩ nĩ atĩ Triza nĩarathiĩte kwao mũciĩ, ũndũ ũrĩa atarendaga gũkorwo akĩarĩrĩria in public kana social media-inĩ, no nĩ thutha wa lot of concerns kuma kũrĩ Akenya na mafans, amwe makiuga atĩ tata Esĩ ndetĩtwo kwa Ndama mwena wa Naikuru, but Esĩ nĩatheretie mũhuhu ũyũ na kuga atĩ o marĩ invited na Triza, no Triza agĩkorwo agĩthiĩ gĩcagi kuona aciari ake, no ndangĩahotire kuma gĩcagi na acoke athiĩ igongona-inĩ rĩu nĩũndũ wa mathaa. Oho Triza nĩarĩtie na marakara na gũkũmithia andũ arĩa makorirwo makĩrehe aciari ake online, akiuga we ndendaga aciari ake makĩanĩkwo social media-inĩ, but when her event comes nĩmagakorwo makĩonekana tondũ event nĩ ya public na no yake. And this is what they said live with tata Esĩ to clear on the air. Rĩrĩa twarĩ kwa Ndama kũrĩa Naikuru, Triza arĩ gĩcagi kwao. Triza alikuwa ushago. Ile wakati mimi nilikuwa narukaruka kule Nakuru. Na ndionire handũ wa postiria aciari aku. Niĩ ndimapostaga. Na ndaingĩrire live na ndaugire. Ona ndirĩ. Ndio andũ aingĩ makiuga enda kwa wazazi, enda kufanya nini? Hiyo siku alikuwa kwa wazazi. Niĩ family yakwa ndirĩ ndarehe social media. Na aciari akwa ndirĩ ndamarehe. Na nĩkĩo nyitaga mwaki kuona mũndũ agĩũka. I think aciari akwa no anga magakĩonekana mũthenya wa event tondũ hĩndĩ ĩyo gagĩkorwo ĩkĩ. Ũndũ public. No atĩ ngathiĩ ngahũra mbica na ngatuma mũgũnda ngatũgĩka content, hiyo mimi hapana. Hiyo mimi hapana. Ririkana gũthiĩ page-inĩ ya Triza mamake Mũraya thĩinĩ wa Facebook yake and follow her page as we support her on the same at her YouTube channel for the new song Baby Number 2. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ matanamio nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Stay tuned for more updates.